Kũrũmĩrĩra wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria mũno kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩu atwarithia a nduthi hamwe na atongoria a kĩama kĩa nduthi gũkũ bũrũri-inĩ BAK nĩ magĩte na gĩikaro na atongoria a honge cia ũgitĩri nĩguo kũgucĩrĩra kĩhonia kĩa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũrakuruhanio na atwarithia a nduthi. I'm feeling so much ashamed to be associated with where you know this is a crime. You continue committing other crimes out of one which has happened. One case to cite, banning of motor vehicles, wamegonga mtu moja. Now you are in law, there's no solidarity in the application of law. Law cuts to one individual. Bodaboda moja huyu ndiye amegongwa. Why are we coming in solidarity? Maya mokĩte thutha wa ciĩko cia wĩkinaĩ iria iratabanio nĩ atwarithia a nduthi ikoge ica ikuhĩ gĩkuruhanio na kũragwo kwa wakiri Charo Bombu kaunti-inĩ ya Nairobi, ngari gũcinwo rĩrĩa ciakuruhana na atwarithia a nduthi. So bodaboda wenzangu, we are here to send a warning to our people. As leaders, don't let us be leaders wa wale watu magoons. We should not be called criminals every day. Tumekuwa State House juzi na Rais amesema pikipiki ziachiliwe zenye hazina criminal cases. Mamwe ma mendekithia marĩa metĩkanĩirio nĩ hamwe na kwĩyandĩkithia gwa SACCO, gũkoragwo na uniform rĩrĩa marĩ ikuĩro-inĩ ciao, na makoragwo na namba iria irĩ makorithanagia na arĩa angĩ. Nikikuja kufanya kisanga Thika Road, watu wa Thika Road hata bodaboda wa huko hawanijui. So the only solution our president na naona Kanjo iko hapa na all regions. Hizi sub-county 17. Kila sub-county ipewe uniform. Oho mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa nduthi gũkũ bũrũri-inĩ Kevin Mubandi nĩ arutĩire mũkana kũrĩ atwarithia a nduthi guothe bũrũri-inĩ, akiuga mũndũ o wothe wĩyandĩkithĩtie kũrĩ SACCO cia nduthi anyitwo agĩcina ngari arĩ kuithagio mũtharaba wake mwene. Hold in Nairobi region, but we are rolling out countrywide, and this warning goes to each and every bodaboda. Hata uko mashinani kwa village, make sure you follow the whatever that has been said here today, that we are not going to allow anyone to ban anyone's vehicle. Kama uko na shida pale ya traffic, pikisha report kwa machairman wako, lawyers wako, watachukua kesi yako, wata make sure umepata haki yako. Rĩu atwarithia a nduthi nĩ morĩtie aru nao gwĩthemana na ũndũ wothe ũngĩrehe ngucanio, makĩũrio gũcaria kĩhoto igoti-inĩ handũ ha kuoya watho moko-inĩ mao. Watho utemaga miena yothe, so ona hindi wona accident kana undu ungikuhanikira, ona ungithie kwa lawyer ona uguo twa sign umuthi na nduri na license, insurance ndingikuriha kana ukorwo na ndugatite insurance iyo ndingikuriha. So ni wega andu anduthi tutige gukorwo twi very arrogant na tutige gukorwo twi very ignorant ati kufuata mawatho gutiagiriire. Reke tufuate mawatho na tutware nduthi citu service nigetha turute wira twi hamwe. Ngiribotera Inooro TV, Jitagwo Maina wa Kĩhara.